na Rugongo riu ni kurarahuka maundu. It's around that season. Actually kuma thaa ici nginya December 21st how ni ugwitiro maundu maige utangihota guthira andu mothe. No na riu kwanja ta weekend ici ci haha. Yes. Magongona maithemba ri. Ni maige. Ni maige. Toto riu ithuĩ twĩna rĩo rĩa thũita. Yes. Na ndĩrĩa ta andũ makanjĩra atĩrĩ, ona ithuĩ twĩna rĩo mũndũ nĩ athe mbere wake. Riu maũndũ nĩ maingĩ. Yes. It's that time of the year. Na andũ nĩ marathiĩ Rugongo. Na thaa ici Rugongo rĩ. You see it is Monday. Nĩ kũraura. Mbona gwakĩgĩire rami. No ndwende igirĩte renji. Iyo nene miyagi ukandikigira bara ciothe thia meini. Iye meini. Gwekuna mwakoringirire. Wekundu riuma rami. Yes. Uigira mufuteti. Wiragwo atiriri. Wakinya primary ri. Hau niho rami. Tondu kaingiri. Yes. Government institutions Rugongo ri. Yes. Cikoragwa along main roads. Yes. Hau kanitha-inĩ ri. He karenji okuo. Okuona. Yes. No na munada. Coka guoko kwa waikanga. Na for some reason natharĩ nĩ igagwo very lonely. Rugongo. And na natharĩ nĩ irigagwo ndiũĩ nĩ atĩa gũthiĩ. Kana dispensary. Oigua hau natharĩ-inĩ rĩ. Iye ndĩrona mũhũtĩ wĩ hau. Kĩgama naguo. Ũke straight. Andũ Rugongo he direction agĩkũhe ũre. Nĩ wona hau ũrona mũringa. Wona ndũĩ mũringa. Okay, what is moringa? Hau mũringa-inĩ rĩ. Hey. Mũringa wĩho ciarĩte ninga. Icio nĩ ndũ. Ũka ũguo nĩ ũkuona wĩtima wĩ hau wĩarĩte na he ng'ombe igĩrĩ njohe. Wona korobati rĩ. Karabati ĩtagwo korobati. Wona karabati gaibati karĩa gatene rĩ. Karabati ciakwa cia ibati. Rĩu harĩa karũgi harĩa kĩanda rĩ. Kwĩ ndĩ bara yatuĩkire kurĩte El Nino. Harĩ karabati icio cia ibati cigĩthiĩ na maĩ. Nĩkĩo bara ĩyo yeyunie tene yarĩ straight. Wona korobati ya ibati rĩ. Ara itangi. Ara itangi. Marĩa matene. Ĩtarĩ bottom na top. Rĩu thaa ici Rugongo mũndũ gũthiĩ rĩ. Nĩ mũrabatara mũhe andũ brief okorwo mwĩna ageni. Mũkamera bauma main rĩ. Okorwo gũka na magũrũ rĩ. Wĩke iratũ cina mbano. Yusi andũ a Rugongo ta rĩu harĩa haitũ rĩ. Wauma haha waituĩka rĩ. Hau nĩ ũbatara kĩndũ gĩtagwo serious balance. Tondũ gũikara thĩ nĩ minute. Kurĩte. Yusi andũ a Rugongo rĩ. They are professional skaters. Acio no maskate. Nĩoĩ ũrĩa ndoro twaragwo. Ona ngĩnyororoka oya kũgũrũ kũngĩ ũguo. Agathiĩ nyororo. Nĩoĩ harĩa mbure kiugĩka atĩa. Ikũnyitĩra. Rĩu ithuĩ andũ aya tũterega Rugongo rĩ. Nĩtũriganagĩrwo nĩ ati ĩyo. You see, for one, we ũngĩtindirũka hanini ndoro-inĩ. Yes. For one, you panic. You heavily. The moment you panic, we nĩ thĩ. Yes. Na hapa nĩ kĩrĩa ũnyitĩte wamba ũkoya moko igũrũ ũnyite rĩera. Bu. Rĩu andũ a Rugongo nĩ mamenyaga. Makwĩra. Atĩrĩrĩ mwanake. Mũthandũkũ ũcio ũhũrĩirwo hau nĩguo twenyitagĩrĩra. He Mũsamaria. Oka. Akahũrĩra kamũthandũkũ gaceke rũgiri-inĩ. We akarigwo nĩ gakĩ. Until ũmandane thĩ hau. Ũngĩnyitire mũthandũkũ ũyũ. Mũthandũkũ ũcio nĩguo mũndũ anyitaga ũgakinya haha. Ukamenya that is a rope. Na weri. Nĩ ũkũnyita mũthandũkũ ũcio mbaru no ũgwe.
No, na Rugongo ngigathi kwina ũtenderũ. Yes. Especially rĩu tũbarabara tũtũ twa gũtonya twa mĩbuteti na tũrenji. Yes. Kindly follow the step. Yes. Tiga gwĩturĩra step yaku. Rumena kwanja ũcio wa mũnyita ũgeni ũcio wĩ mbere yanyu rĩ. Actually, nuona makinya ma nyau ũrĩa arangithagio ũguo. Mũrũmĩrĩre ũguo. Ũbatiĩ kũgerera harĩa ũrona hakũgeretwo. Tondũ kwanja ũngĩthiĩ andũ ena nduma rĩ, mũigua. Mũigua. Ũcio wagũa. Ngoro nyingaga thĩ hau hagũtha thĩ hakoma. No ndũ mũru akũgwa ũtukũ ũtenderũ-inĩ na wĩna toci. Yes. Monyoke moko. Ici Rugongo ũgĩthiĩ nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo the art of skating. Especially Rugongo rwa gwitũ gũkũ kũinamĩrĩire. Nĩ ũbatiĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũgũrũ twerekeire harĩa. Ũkamenya mũtĩ ũcio wĩ hau nĩguo ũkoragwo mburĩki. Ũkamenya nĩ hao maikagia Zambia. Biri. He andũ ũtangĩthiĩ na mburĩki. Andũ a Rugongo nĩ moĩ. Ũngĩkĩra mburĩki rĩ. Oya nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Walagia. Nginya gũtimia mũkũrũ akinya hau. Ũkona athiĩ anyitĩire. We ũke hau tondũ wĩna ABS rĩ. Ũhihinye mburĩki. Ũkinya mburĩki. Ũgathiĩ ũthiĩte. Ũigua nda yanyitana. Kaigua. Kero. Hau hationaga ũkinyua mburĩki mũndũ athiĩte. Ũgathiĩ wĩtirĩte mũtĩ wa mũtarakwa. Na no mũhaka ũthime tondũ wahota gũthiĩ thĩgĩngĩ-inĩ. Ũgĩkora tũmakinya twathiĩ rũgiri-inĩ. Ũkamenya hau mũndũ nĩ athiaga na assist yake. Tiga gwĩtua kĩmenyi atĩ ũgere gatagatĩ. No. You will come crumbling like a house of cards. Ndũkagerie gwĩturĩra gacĩra gaku. We buata gacĩra karĩa gaturĩtwo. Yes. Nĩ magũrũ marĩa mangĩ. Na ũgĩkora kũndũ gũtenderũ na nĩ kũinamĩrĩru kwĩna ũndũ ũgĩthiĩ. Harĩa ihĩci tutungĩirie. Hau nĩho andũ maragwa. Cireterera entertainment. Cigũthekerere wagwa. Ngai nĩringĩte thĩ Ngai. Na kũndũ kũu wĩ mũrebi rĩ, you have no help, you must fall. We can't help you. Wĩ mũrebi no mwaka ũgwe. Kũndũ arebi mona njĩra ĩrĩa raithi gũthiĩ rĩ, when you fall kurutũka. You see when you fall. It is also technical gũkĩra tondũ ũratindiũka nginya moko. Karĩ wa receiver. Tũtigĩkwota gũkuoya nĩwe tekeire. Thiaite sawa. Arĩ hanyu ũharũrũkĩire wĩra mirĩ. Kwanja rĩu technicality ũkaga hena kona na nĩ wa peak speed nĩ ndũngĩrũga. Gũthiĩ ũtenderũ-inĩ nayo nĩ ati. Nĩ ati. Na andũ a Rugongo nĩ mamĩmastĩte wega. Na kwĩ mũndũ ũkaga hau mũrigo na ndagwe. Mũrigo ahingĩte piũ na akuĩte very fragile goods. Very fragile. Ta ngirathi kana TV na ndekũgũa. We ũraringa thĩ ũtarĩ onaki. Yes. Hau nĩho andũ a Rugongo mamenyaga atĩrĩrĩ. Yes. Nona kobo ĩrĩa ngwĩra ĩtagwo Joseph. Yes. Ĩyo kũringana na standard cia Rugongo rĩ. Yes. Is the highly rated. Yes. Guoka nĩ grip. Ĩyo nĩ ĩtagwo all terrain. Ĩyo nĩ all terrain. Yes. Na rĩu mũgĩtwarana na andũ wĩna kobo ya Joseph, we nĩ wambaga kũmatongorio maturĩre njĩra. Yes. Rĩu nĩ ũthiaga na roba iria cia gĩtoero. You will accelerate like an Audi.
Waja haro you see there's some roads watu kurekereria haria ka muikuruko kariri you nago nigetha o approach riu karuwe kahora okay Mr. your speed you will swim my brother my sister waga kurandirwo ni ukurandi ndoma-ini ni ugotua marutu na itomboya it's a nice ate wothu boathu iyo mundu wetu Boaz ti waira niwe Boathu mwana wa rika riri ria stage yako agitwo Boaz ri no agie na esteem issues Boaz ri yes he's not a happy man no arakaria Boathu you see ciana ithe itikire holiday riu me holiday for 2 good months yes na kwa ciari nao especially the young parents ri ni matekaga opportunity yo where they use the cover up of ciana imenye kwao but they want to be relieved of responsibility wakauga Kamaru ni ainire yes mwana arekwo amenye ucuwe na ndira ciakwa na ndira ciao riu kwa mahingire thukuru kana gagikirwo satima kana occupy yes kana na naicio FONT kana enas yes FONT neno yanyereta gwatia 20k ekioyo haro shopping center ko akiona kwao yes riu makoetwo ciana cie Rugongo na reke tuge na twanagua tondu ucio haha mumapakagira ndawa matiheagwo makinya kuu ni mahonaga mwana kuri natural remedies yes even the environment there is therapy mahayaga makarikia na mwiri ukamenya kwihonia mirimu minini riu kuigua kana kai mukudia kapo gosh kakona joto na ninyo mutaigurite ndirica riu kuna kana semani na environment yes riu ko matikundagio oigua mundu ori ati ngai amche kwa mkimpea dawa ai gikombe kia mugwa nugu ndiramutukaniria na uki oro cio reka atia oro cio turanina yes ono muthe akiuma murimo ayo wana mathekira afura na uku mauragirwo magatoga nyina kaigua kugabu ati mwana wake araurirwo magatoga we hie cia Rugongo ciuragirwo igatoga no kosi physically fit yes no Boaz ri ciana cia mwari ni irakirehetwo tuguka we twa Boathu really yes twa mahatha niara sikia ndugitago compensation tondu in their patapshika pilkari no tuona tweguka we especially kagikoro kamwe ni getanitio nake ri ni ukoraga he puts his guard down yes ona tuindo mwana guka wanyu tutihutagio ni amera ngari ya msuri yes pigise sini hiyo na usipigise sana hiyo ni kuangalia tu najua we jina yangu na igacururia mbica cia kuria metha-ini yes tionage guka riria ari mwanake akiregua and when people grow old they miss raising children to ciana ciekire atia ni ciakurire na igithie riu maraherwo acio they get a lot of nostalgia riu Boaz ri ciana cirakirio kuu cie wiki ya keri ni maingire irio-ini ciake tondu muthuri wa marika mau ndagaga a hall of fame ndaga ithandũkũ iga tũindo twake yes maingira hau ri mara dismantle kamacini gake enjaga nako back in the years yes in the early 80s ni ari kinyuthi wa kamacini karia manyuo karia getagwo kamkam ka advancement ka magathi yes na kaguritwo Ngeretha akareherwo ni Mativa
Yes. Ai moa ina na wajindo. Moine na wajindo. Yes. Ona kuone kaga. Kaga kaga kauria. Kaga kuria bogoiri. Yes. Ni ali campaign ni ugocia wajindo here and there. Agikimwira wangi thina kuuri. Ni ukandehera macini riku. Ni ukandehera macini ya kwenja. Yes. Guku kaga na kaganda ri. Yes. Ni ngumenja. Riu ni akwa migite as an antique. Yes. Heritage yake. Riu ni atete fariwa. Mamenya tondu kamacini ni karemire gucokana. Tondu ka dismantle duogo. Gothe. Na kumwe ukie nyuka. Ni ihe ici cia mwari. Yes. Arau ndirakirega. Riu ciaro no rwakwa. No macini yo murona. Niyo yenjire. Koiwa wa mwere. Moya uma. Na nikumetia metiria. Yenja yenginya ngonya waga konya. Echoke tweke ni ehero ndo cio timwe. Undu cio ti mwega. Nie ni ngwenda kumenya uria nyamu ino engi ethu wengi. Kana njokerio. Maithori maria ngumirira. Very attachment na machine hiyo. Sentimental attachment. Yes. Very big attachment. He's not happy. Kare gacembe gake ka wira. Yes. Anika murikania matuko maria ataganaga no nene. Gaka ni gatumire tuhurwo mbica na wajindo na nyumba. Nyumba twinake twi Mercedes-ini yake arehete. Ya naga ya Idi Amin model ocio. Ni machine iriku? No haha. Na riu ni icere. Ne athukanio no ciaro oru akwa. Ciana ri. Yes. Matimi oyo gua miui. They don't. They find it a rarely. Obarona just a piece of metal. Yes. Riu ne kurutaria na kunanga. Akuye nenda kuru ngiri 65. Cia gubuta machores. Ni arihia goro. Aluga the value cannot be equated. No money can. No. He's an antique. Yes. And it's part of his life history. Do get a pana. No le koka muhairetia gumo. Njoa nini okwira muthuri gwanjathire 65. Njeherie maturo. Ndimukenu na ciana ambe weherie kidogo. Na kebo athu. Macoke wa maruta mitugo. Bana. Tutingithio uguo. Yes. Ni uru muno kwa nyama kiingira na theini. Well, it's 65,000. Ona he mbica mararutita. Nyuko ararehe arakitie ndambitaki. Twahuritwo na muiki na guku magandi. Na ndakirio mwanake. Kare X. TX no mundu magite ndugu somewhere in between. Keiko giake. Oh, in between. Yes. Ni ukirehe wari mwari. Mari maroka na nyuku aramiona. Uraruru muna macira mathire. Yes. No ndu ucio ndu urahora. Acoke bathukirie macini yakwa. Arokirie cira wa 1992. Yes. Rugongo ri. Mundu hingite ki? Kiondo. Kiondo wega. And if you want to localize it more, ni mundu wina kibeti. Ni mundu wina kechi. Ni mundu wina nyeni. Nyeni riu no athike na ngobu. Macinari. Nduri. Na kariamu. Buru no akuria Shomori. Shomori Gatanga. Yes. Kuria Rokoano.
Niguo Gathaiya nĩ yarĩ roko wanu. Nĩ roko wanu. Yes. Kũrĩa rũgongo gwa Kamau wa thahabu. Nĩ rũgongo rũu. Wagĩkama wambate gwa Kamau wa thahabu. Rĩu Comori kwĩ mburu ĩragũrie mũgũnda. Nĩ ĩraka hau ĩ. No rĩu andũ marauga atĩrĩrĩ. Nĩ ĩramathetha. Na kũmarehera nyamũ cia gĩthaka. Yes. Arakĩgucia nyamũ cia gĩthaka naki. You see, mburu ĩno rĩ. Nĩ andũ arĩa woigua the people with an artistic touch. Yes. Nĩ ũkuo andũ matakorwo artistic touch ona mena mbia nyingĩ. Everything of theirs is plain. Wako hapo tu. It is plain. They are not complicated. Nyũmba ya hakuo Bermuda Blue. Na fish your body. Yes. They are okay. Riko yakira ta iria cia mathiko ya. Acoke akia tũtatu hana tũtunda tũingĩ. Andũ meho waingĩra kwao ebia biũ. Kĩondo gĩtahana. No waingĩra kwao rĩ ũiguaga ta waingĩra ũnjei. Kwĩna matawa marangi mĩthemba yothe. Kana ũkĩigua ta waingĩra Kĩnyũthi. Rĩu mburu ĩno rĩ, he has an artistic touch. Harĩa itũra rĩna thĩna nake kidogo rĩ. Andũ a kũu Comori. He matawa aracuririe mũgũnda. Agwĩkĩra matawa nginya mũgũnda. Yes. You see tondũ ũngĩthiĩ haha arata itũ metagwo Diamond Lighting rĩ. Kana ũthiĩ harĩa Spa Mall kũrĩa igũrũ kwĩ nduka ya matawa. Kũ Power Max. Nĩ marĩ matawa meho. Wonaga marĩa rĩu mburu ĩno ĩkĩrĩte rĩ. He kĩnũgũ kĩo gĩkoragwo kĩhana ta gĩcurĩirio mũhĩndo. Gĩkanyita ngirobu kĩ? Gĩkanyita ngirobu na guoko kũmwe. Icio nĩcio acurĩtie mũgũnda. Rĩu ũciana ena mbia iramũthumbũra. Yes. Ena nginya ingĩ athondekeirwo tũ crocodile. Hau gathamĩirie nĩho ngirobu kĩ? Nĩho ngirobu ĩrĩ. Yes. He is overly artistic. So the villagers are at pains. We convince local administration atĩ mũndũ nĩ arathetha therũ. Na nĩ rũgongo rũu nĩ rũrĩ thĩna wa therũ. Mũno. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, therũ ciona tarĩ ngomi ciao. Ciũkĩte inyitĩte ngirobu. Yes. Na marauga rebi nĩ macokete kũrũgama ngoro kidogo makĩgera hau hake tondũ nĩ akathĩirwo mĩrũthi ĩrĩ na nĩ ĩrĩ itawa rĩrĩa motion sensor. Ura tũkĩra kĩgathamia. Rĩu cibu aramera atĩrĩrĩ, your argument does not make sense. Mũndũ ti therũ arehe. Nĩ ornamental. Ciacibu. Bana. Ndũgũ icio icurĩtio gwake rĩ. Nĩ ireta. Na ciaũrwo nĩ rũhuho nĩ iranyenyo. Ona ũrona ta gũgũthekia karagũthekia. Katangĩathondekeirwo indo tũigaga ta ngũkũ. Kana mbata. Aragĩcuria therũ mĩtĩ igũrũ nĩkĩ? Githĩ ti gwĩta iria ingĩ? Na ing'ang'i. Ona ngui ciũrĩte gũkũ ithiĩte hau mĩrũthi ĩyo yathamĩtio ĩgakana menu. Baraiyo kumera no, he's just artistic and ornamental. Bana chibu. Acha. Mũndũ ũcio nĩ arĩrio. Nĩ therũ agũtwĩtĩra. Tondũ gwake therũ rĩ nĩ magemio. Wona ndarĩ kĩndũ ahandaga kũu no nyeki. Na ngandania. Ai kame muda mako. Aniona neta tũkũ ciracuha. Ngonyua gũkia nyone kana ciarahũka. Bae ũkore tũmaconeki nĩ tũpepo.
Mũciĩ ranginya ũkie. Arahuka. Akarauka akanjia kwenyenyo ũgecia nĩ rũhuho. Na he ũndũ mararia natuo. Ng'ani araigua araĩkĩroria na gwake. To kĩarĩ rũgi-inĩ handũ kĩrarata kĩrarora kĩ? Kĩrarora mũndũ. No araugire mũndũ nĩ aige nũgũ gwake. Andũ matigane na akwendete itũra mathĩnjĩre. Yes. Nĩgetha maiguithie atĩrĩrĩ. Amahe orientation na therũ icio mbere is just an electronic architectural, you know, appliance. Yes.